Kiharo-ini kia ndege muciĩ-inĩ munene wa Addis Ababa, President William Ruto amukiritwo ni Prime Minister wa Ethiopia Ahmed Abiy. Thutha wa rwĩmbo rwa bũrũri, President athũrima ngadi ya gĩtĩo na thutha ũcio magĩa na gĩikaro na Prime Minister. President Ruto ni agathĩrĩirie ũiguano wa mabũrũri ma Kenya na Ethiopia na nĩeranĩire gũkindĩra ngwatanĩro ĩno makĩria nĩguo kũrehe ũkũria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Rungu rwa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika, Kenya nĩranyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia, kuona ngahĩha na mbara nĩ mamwe ma marĩa makoretwo makĩhĩnga ũkũria wa gĩtarũ gĩkĩ. Hakĩrĩ ũguo, Ruto orĩtie thirikari ya Ethiopia ĩhũthagĩre gĩcukĩro kĩa Lamu kũhetũkĩria mĩrigo, akiuga Kenya nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgũra ngano Ethiopia makĩria rĩrĩ kaunti 23 igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Thutha ũcio President Ruto nĩ anyitanĩire na kambuni ya Safaricom ĩkĩrugũria motungata mayo bũrũri-inĩ wa Ethiopia, ikinya rĩrĩa augĩte nĩ rĩkũhũra njeki motungata ma ũkinyanĩria na rĩrehe ũgarũrũku mũnene wa wonjoria ũrĩa ũgũtambĩrĩra ona mabũrũri-inĩ mangĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.